Akiaria ari mwena wa Thika, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria augite ni ekwambika mutaratara wa gutigirira mundu o wothe kuma Murang'a ni athurana, akiuga andu aingi ethi ni maregire kwiyumiria githurano-ini kihituku. Tondu twina register ya mundu wothe wiyandikithitie twakorwo nayo hau nja ikerwo anake atatu maikara nayo hau nja, wona wakinya ukahurwo tiki wacoka riu ukaingirwo gathi guthurana. Twakinyia thaa mugwanja ni tukamenya nu ucio tari uroimira. Oho wa Iria ni augite mutaratara uyu ni wa gutigirira mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni ayukia kura nyingi kuma kaunti ino. Campaign ira nene muno yagirwo kwegikwo kuria Uhuru atathuragwo ni andu amwe kwa Baruya wa Githii kwa Ikamba, tondu amwe ni matuthura yangi makaga gututhura ku ni ko twaru campaign ya guthaitha andu tutigituika Kenya na no marathaithwo tugeithaga mundu wa Bungoma. No na kuri uguo wa Iria ni ahinyiriirie aikari ya Murang'a makeyumiria kwa uingi na gugaikia kura hatari gutindikiririo. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.